Itora-inĩ rĩa Amua wodi-inĩ ya Kiambonyoru kaunti-inĩ ya Nyamira, turatũngana na aikari na ahũri biacara matekũhitha marakara mao thutha wa gũkwara nduka ciao ibunjĩtwo na mĩkora gwĩthara na indo cia makiri ma mbeca. Mkomo ni sublocation ni village 3 zilivunjwa. Ukiongeza hii ya Gitaru ni 4 kwa usiku mmoja. Na wakirudi usiku watavunja majumba magabi. Sinesedi ya 10. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie. Ekwĩrwo aya marabunja mĩrango, thingo, hamwe na ndirica matuka-inĩ, irabu-inĩ, nduka-inĩ cia wendia wa ndawa o nginyagia ithĩ-inĩ cia mũtu, mbere ya metharĩte na ndawa, makonia ma mbembe na mboco, thimũ, hamwe na mbeca. Wakachukua mahindi sack moja na tin 7 na huko maragwe zilikuwa gunia 3. Usiku kuamkia leo nikapigiwa simu na neighbors kwa machambasi wamechaa kwangu. Kukuja nikapata tena wamepomoa milango ndio iko hapa chini. Wamesatoa mpaka milango. Nikapata tena wamesachukua simu zilikuwa ndani za customers. Vitu zingine tena za duka zenye nilikuwa nimechaza hapo wameninyang'anya. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtie thirikari nene ĩgacĩrithie ũgitĩri matũũra-inĩ kuona gũkoretwo na ũici ta ũyũ mahinda kwa mahinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi.